Andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na mĩrimũ ya meciria, angĩ moĩ na angĩ matekũmenya. Kũrũmĩrĩra njoragano cia mahinda kwa mahinda iria ikoraga maabithaa a borithi marĩ wĩra-inĩ wao, harĩ bata wao gũkorwo makĩrorwo ũgima wao wa meciria, gũkũ kaunti-inĩ ya Turkana, ikundi itarĩ cia gĩthirikari nĩ cinyitĩte itemi rĩa gũbundithia maabithaa a borithi bata wa ũgima wa meciria rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ. Where we want to make HIV everyone's business, and by bringing on board the National Police Service among other stakeholders, part of the strategies will be dialogues, another strategy will be multi-sectoral engagement, and other aspects of creation of awareness. We've had a rise in new infections, HIV new infections. We've also had a rise in HIV mortality, and this one informs us that we need to check on what we've not been able to do because this has been seen from the year 2022. Kũringana na kamanda wa borithi wa Rift Valley Tom Mboya, maabithaa a borithi mahĩtũkagĩra mathĩna kĩondo rita rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ, na gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩa bata nĩ gĩkũmaguna hamwe na maabithaa a ngathĩ ingĩ kaunti-inĩ ciothe cia rũgongo rwa bũrũri. As the police, for us to perform what you see us performing, we need to have good health. And those are that's the main reason why we are here. We are talking about wellness for us as the police service, of course, with other partners that we are here with. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ gĩa thikũ igĩrĩ kĩrĩa kĩarĩirwo mwena ũcio kĩrongoreirie kũguna maabithaa aya na njĩra nene mũira mahũndũkĩte ũtungata-inĩ wao kũrĩ bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati.